wa Kericho ni irathiro Joseph Cherorot ni aheanite mĩũngũrwa 2,000 ya mĩtĩ ya makorobia kũrĩ magana ma Aikari a gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge arĩa moritio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa makorobia nĩguo kwandandũra mĩonere yao ya mbeca. Akiaria itũra-inĩ rĩa Chepsion, Cherorot eranĩire kũheana mĩũngũrwa makĩria ma kũrĩ bamĩrĩ 500 wodi-inĩ ciothe cia Kericho ni irathiro. Oho Aikari gũkũ Kericho ni moritio kwamũkĩra rĩtana rĩa president rĩa kũhanda mĩtĩ nĩguo kwagĩrithia rĩera hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Aikari moritio kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩguo mone ũguni wa kĩmbeca rĩrĩa maranyita itemi kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. So asubuhi ya leo tumekuja kupatia wananchi na pia tuna target sana wale widows, maana wakipata watapata kujimudu kimaisha, wapande hiyo miti. Na ningependa kusema kwamba hii avocado ni part of the project that the president alisema mwenyewe, mambo ya 15 billion trees come 2032. Ningependa kusema katika Kericho East tayari tumepanda. Juzi wakati wa utamaduni day tulipanda miti 12,000. Kila shule tulipatia miti 300 and we picked 40 schools, primary schools and secondary schools. Nataka nishukuru kabisa mheshimiwa wetu leo Bwana Cherorot kwa ile kazi ambao ametuletea leo. Leo ametuletea miche ya avocado ambao tutaenda panda katika mashamba yetu, na hii ndio part of the agroforestry ambao tumekuwa tukihimiza ya kwamba